ndamutuma kuri andu ao na Reverend Mirugi na Kiongo ni muguka haha kai ha tondu riu inyui muri athiritu ino nigetha na microphone moja iende pale nigetha njokerio ciuria ici kwa sababu mafuta si ya mtu peke yake. Mafuta ni ya familia, mafuta ni ya kanisa, mafuta ni ya nchi. Haria family ni ya haria. Uri urarugamirira ithe wa Gatuthu niwetikirite piu nama na kihoto kuneana mwana ucio ambiririe thabari yake gutuika muthinjiri Ngai. Niwetikirite kumuneana mbere ya Ngai arute wira wake. Mwana ucio ni umurerete na mitugo miega ya kigongona na njira ya ukristiano. Sina wira niahete kinya gitio ona thiini wa community nitoi ugima wake. Niwetikirite gutuika ithe wa muthinjiri Ngai. Niwetikirite gukorwo ndi ithe wa mutungatiri. Uri undu witigairie ngoro-ini ungigiria nyamure mwanake ucio atungatire Ngai wake. Acha gutike kigiria o kiriku kana kiriku kingituma ngirio mumunani. Ta family ni muiguanĩire kurekereria mwana ucio na kumuhotha kigongona-ini nigetha atungate Ngai. Ni tuiguithanitie ona Gatuthu ni okite na gitumenyithia horo ucio gikena muno. Ni umuhete kirathimo ta ithe. Ni ndimwete giothe muhe kirathimo tukigua. Ndakwe kirathimo gia gutukani matuko-ini maku mothe na Ngai akurathime. Ni wega ucio wirutĩire. Amen. Nyina wa Bernard mwana ucio umite nda yaku ni witikirite maciaro ma nda yaku kume muthinjiri. Ejitikirite ni urerete mwana ucio na njira njega atagaguconora ni gutuika muthinjiri. Ni umuhete kirathimo ta nyina ya gutungatira andu a Ngai tondu riu ni ta kumuhotha. ndimuheanite atungatire Ngai. Ukimurora uguo nowe na kumutwiria ta muciari ni urona ta gwaku mucii kwagiriire gukorwo na mundu muitiririe maguta. Gwakwa ni njui ni gwitikirikite kugia na mundu muitiririe maguta atungatire Ngai. Ni akuhoete rutha oke amurwo. Peter again. Ni akuhoete rutha umuhe kirathimo gia kwamurwo ta muthinjiri Ngai. Ni ajihoete. Ni kumuhe kirathimo kiu tukiguaga. Ni ndimuhete kirathimo gia gutungatira Ngai matuko make mothe ma moyo wake tondu nie ndirĩ na ũru ni ndimwenda ni mwana wakwa. Amen. Riu ndirenda mwina ithe umunyite guoko kumwe na keithe amunyite guoko kumwe. Mutumia wa Gatuthu bibi yake apewe microphone. Ni witikirite muthuri waku amurwo atungate Ngai. Nijitikirite. Ni muthuri mwega ungitungata Ngai kana ndorete guconora muciĩ wanyu? Muthuri mwega ukinyanĩire gutungatira Ngai. Ni muhoi Makiria. Ni akugiaga? Aca. Ni we mundu amurwo nginya mukanita amurwo? Ni we uguo? Ni njũĩ ũguo. Ndukahũra ũtungata wake ori kanari. Ndikahũra ori kanari. Ngai andeithie.
ona muhitanitie na andu ndukauga na maguta ma wana Asha ni kuri hindi ukanyararithia maguta make Asha ndiregereire kunyararithia maguta ma Ngai ni uri mutiithagia mbere ya andu ndire mutiithagia mbere ya andu ni uri muhoyagira ndire muhoyagira ni uri munyitagirira ndire munyitagirira riu thie thutha wake wape msichana wake ule mkubwa. Ulikuwa unataka baba yako akuwe mchungaji ama akuwe pilot? Nilikuwa nataka akuwe. By the way, I had a dream about. Ukaota akiodeiniwa kama watoto wake, inawafurahisha? Baba yako unaona atakuwa mchungaji mzuri? Sir. Hata aibisha watoto wake, waitagwe watoto wa ule mchungaji alishikwa? Bana. Umembariki? Umemwambia maneno mazuri? Mwambie tukisikia anapokuja hapa. Unajua akirudi hapo atarudi akiwa mchungaji. Dad, as the firstborn of the house and as the only girl in the house, I give you my blessings and I always pray for you. And this is one of my answers, my prayers. Tugatele Ngai. Kitunguu watu wakate. What I only know is that there is a God in heaven and answers prayers. God called you for a reason. And I know that this is the day that the Lord has made, and all shall be glad in it. Amen. Me, okay. Nasimamia siblings wangu. They've already blessed you and will continue praying for you as the whole family. Amen. Si tupigiwe msichana makofi mazuri. When the whole family blesses you, it is a confirmation that God is together with you in that journey. Riu mutumia wagatuthu amume thutha na twana twanyu family wengi gutigwo o hau. Riu munyite gatuthu moko, mamu wanyu anyite kumwe